Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA nĩrũrekereire riboti ĩrĩa yonanĩtie atĩ magoti marĩa monganĩtio mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2018 2019 nĩmongererekete na gĩcunjĩ gĩa 11.3 gĩkĩringithanio na kĩa mwaka wa 2017 2018. Wongerereku ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ gĩa 6.1 hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 5.2. Oho rũhonge rwa KRA nĩrũhotete kũhĩtũkia makĩria ma ciringi birioni 8.5 kuma kũrĩ arĩa makoretwo makĩagarara watho wa kũrĩha magoti. In actual revenue collected, last year we collected 8.5 billion shillings. And this year, we believe, out of our interventions, we are likely to get close to 15 billion shillings. Rũhonge rwa KRA rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na gũkinyũkia makinya marũmu nĩguo kũhĩtana na arĩa matarĩhaga magoti. We've decided to criminalize tax offenses, and as KRA, we have placed ourselves into that. And our mission is to ensure that we proactively detect, deter, and prosecute the tax evaders to create confidence in both tax and customs tax administration. Rũhonge rwa KRA rũtanyĩte kũngania makĩria ma ciringi tiririoni 1.9 thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2019 2020. Wa Jerometa Inoro TV.